Hawa leto mako wajita kwa juda goba wabogo. Goku nekuwa musie, de lari kilega ward. Negole to gerema kwa hida ilaihu. No kwa hida lere negole to dhuru extension officer na dhuru nagiri. Negole to gerema waru. Tene delare maga ule miwa waru ule adako lile okere mwone fafa. Nolu dire dakole ma ule mi wa agri business. Na kwa mwishia none nyonete uzii wa nabere, todu meho ne manyitere ire, ne nyonete atede na kerege roge ya guzo omidhi ya siya na siya kwa na mwodole ya delarema wa walu. Gweda kukaribisha alemia kwa aitura lele mwone ulemi ule ya delarema wa walu, webi ya shala, na negoreto na mutala mwole ya udeizere ilie mwono, ofisa, na newe gweda kune gera alemi, amathomithie ciugo imwe igiri na tuhe mawaitha ma urimi karibu ofisa ni take na muno ni undu wagu ni karibisha mugundaini uyu waku na ndake na ni ura ndakora uhariria mugunda wagu tondu ni tutwarithanitie kuma riria twa haririe mugunda tugicimburithia tugicoka tukienja mitaro tugikira thumu tugikira fertilizer na tukiara waru citu na tugithika riu koguo githomo giakwa kio muthi ni kuka kukuvudithia kuma waru ya merari ni maundu mariku twagu nukoro tukimeka wi mwega murimi ritwa riakwa njitagwo Mirimedi wa Kinuthia ofisa wa Girigasha county ya Kiambu umuthi tukite mugundu uyu wa bwana Judas tuyuka kuonania maundu maria waru yagiru ni gwikwo kuma ya mera guthii na mbere mau nimo maundu maria twitaga macro management hari maundu maria makoretwo magikwo menda gwikwo waru ya mera undu wa mbere ũrĩa wa bata mũno nĩ ũndũ wĩtagwo scouting kiugo scouting nĩ kuuga atĩ ũrathiĩ mũgũnda waku o mũthenya o mũthenya ũgatembea kũu thĩiniĩ na ũgathiĩ ũkĩroraga mũmera waku ũrĩa ũhiana ũkainamĩrĩra ũkoya mathangũ ũkamagarũra ũkona kana nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ ũkarora kana nĩ ũrona tũtambi kana nĩ ũrona tũrũgi na weka ũguo o mũthenya o mũthenya nĩ ũka hota kumenya haria thina urajia kuingirira mugunda-ini waku na hote kugitira thina utananeneha ukuo niguo batore munene scouting yagiriirwo ni gukora igika na scouting ni bata muno he murimi wothe urerenda kurima ki biashara kaundu kau kangitugwika kagiriirwo ni kurumirira ni ati waru citu ni ciagiriirwo ni gukorwo cigithikirirwo waru citu cigikinya inji ithathatu kuma ciahandwo Nisego nuu koro sigedi kerero uthikira kurea tuita uthikira kwa bere kana fast adding up. Na hedeo tuleka fast adding up, nuguo tuleka weeding. Kwa ugo maitama ige tugaga ni weeding and adding up. Na hedeo tulea thikirira uguo, tuagiriru nigu thikirira, teriru ya tuwa tigirie uko miena ini hedea tuwa tuwa kilagara ini shito. Teriru sio ugusio, ugusirerio uthike waruino na umedhike pio kinya madhagu ini maria mahali ya iguru. Na bata wa earthing up ni kuona ni tondu ati waru ithondekaga stolons ithondekagira stolons kana mĩri ĩrĩa ĩkuaga waru kũu stemu-inĩ na stolons citiumaga waru ĩtarĩ thikĩrĩre koguo hena bata watua gũthikĩrĩra ũthikĩrĩre wega na ũthikĩrĩre na tĩri mũingĩ nĩguo stolons ciĩtĩkĩre kuuma nyingĩ nĩguo cigũkuĩre waru nyingĩ itakwa samor jorogo wa gitau ndi mutaramu orimi kuma gukurari sub county ni kuo fudithagia arimi urimi mwega na makeria urimi wegie horticulture especially mwena wegie waru na iyo igiye ikuragio no gwa kahinda gaka ndi arubwania muno na waru ni undu wa tafarire ya twinayo ya ku promote arimi mahota kumenya ati kwaru ndwagiwo no kurima nigetha ati uhunie mucie no waru no urime e biashara na nigetha mahinda maria wagetha ukagetha magetha megukuonia ati ni wahota gukorwo na irio cia mucie na cia kwendia na riu hau niho twaragia uhoro wa agri business
tauria tutaragiria FFS niyo twitaga Farmer Field School tokoiga wafisi ya murimi no muhaka aroke orucine nigetha amenye wafisi yake uri aramitigite ira o toria mwafisi maria mangi mahinguragwo nake akaroka wafisi akahingura nigetha akamenye uri hana kuhingura kwa wafisi ni gutonya thini wa shamba wa mugunda wake athiururuke akiroraga mimea yake uri hana uri aramitigite ira arorekana gwitu tabitu ukirio tuko arorekana ni kuire hewera twitaga ba utuko yacina waru kana mahuti mena to spot ni tondu dalili cia murimo guka ni to spot tutukaga murimo wa kurehwo ni tutabi naguo no mwaka wone tutabi warikia gwika scouting hestage gukinya ni wathikirire waru itara kuria mbere ocia meroro uguo ni getho cia tiri riu ni twakinya ihinda ria keri ni getho coke guciongerera tiri na ni getha ihote gwikira muno makiria na waru ile ngi expose wo gwe kweriera ri ngita gucinwo ni riwa itige ndigakorwo ihumirite na nigetha hote kinya gutunguha kwoguo uguka wathiururuka wona waru ciaku ni ciagia gia kugia na to balls guku iguru ni ciragia kuhingura birds ni tu nyambu tutu ndiroiga tukoragwo twahana kiro nigetha hingure mahwa umenye waru yo ni renda gwikwo top dressing ni gwikira fataraitha ya gutuma waru yaku yumukane kumukana ni toria tuongagirira githeri mai ati githeri ni giatheruka rita ria mbere na ni gia kanya gukanya ni ati no urie no ni uraigwa ni gitigetie ni kiongagirirwo mai ku ni ku gwitagwo gukanya riu na waru gukanya kwayo ni ongererwo tiri ni getha iibe hari atigaritie na iria ngina we rafomu kare karafomaga soron cici cia iguru ihote gukorwo ati ni kuona tiri wa gutuma itunguhe ona irio cia gutuma itunguhe koguo tuguka tuwe fataraitha witu kuringana na ithimi iria twahetwo ni muraririkana ni twathimire tiri na koguo twarikia guthima tiri ni twerethirwo mugunda uyu witu uhana ona no una na koguo fataraitha tukihuthira ya kuhanda tugicoka tugikira thumu okorwo ni twerirwo twikire na riu ni gwakinya hindi ya top dressing ni fataraitha uriku tukuhuthira na tugika top dressing tukuhuthira fataraitha uria twitaga NPK NPK ni kuga atia iroiga ati elements iria ithatu muno ciina cibataranitie twina N irugamirire nitrogen P niyo tuhuthagira niyo phosphorus ni atumiri turia tutigarite nigetha yongerere tumiri tu ihota gutwara stolons na K ni potassium ni very much important tondu niyo itumaga waru igie na ngothi iria tuonaga na ngothi iyo niyo itumaga waru ithie na mbere na gutunguha kwarama na icoke riu iumiririe thutha-ini ucio koguo fertilizer ucio niguo twagirirwo kuhuthira na twagirirwo kuhuthira hindi iria tiri wi mugunyeku kana riria kwina mbura na ongikorwo gutiri na mbura gukorwo ni very dry na no muhaka twike top dressing handu ha gwika top dressing twihuraga foliar feed fertilizer na foliar iria tukoragwo tukihuthira no tuhuthire ini foria fata ni korwo na element icio ithatu ndiroiga ikorwo ina N for nitrogen ikorwo na P for phosphorus na K for potassium kinya ringi ria fata thiini wa crop management ni uhoro wa kuhura dawa ni undu wa tutabi turia tutambagia mirimu ta vairo na uhoro wa mirimu iria yatakaga waru citu na ndaria uhoro na ngiaria uhoro wa mirimu ngwaria uhoro wa late bright and late bright mirimu iyo yeri niwe hatagiriria muno arimia waru na ndiri tofauti nene tondu kiria ikaga no inine waru na njira o na ya na ihenya tondu no utige waru ciaku injega kugie na change of weather utuko kuhehe muno makiria uria kuratindite muthenya waru iga crop ikanyitwo haria rugongo ukona ni waru yaku ni ahana ta kuma mahuti macokanirira tondu na ni oraga area iria ikaga photosynthesis kwoguo ucio niguo murimu uria twitaga bright in general na murimu wa bright no wipe field yaku na utuko umwe ukore nduri waru kwoguo nikio yendaga kurorwo na njira nene muno tukahuthira dawa ya tutabi ni dawa iria ciothe tuhotaga kuhura ni undu wa kindu ta aphids na tukahura ni undu wa scales icio nicio tugaga tuciitaga cicakaga maaĩ kuma thĩinĩ wa mũmera witũ wa waru nayo thĩinĩ wa mĩrimũ mũrimũ nĩ twagĩrĩirwo kũhũra ndawa kwĩ ndawa maita merĩ ĩrĩa twĩtaga protective ya kũgitĩra na nĩ kũ ĩngĩ twĩtaga curative
dawa ya protective tugaga ni ta murengeti githomithia rimi na njira ngwi ndimeraga dawa protective ni murengeti murengeti ni kuga ati no wihumbire na ndoigwe heho nayo dawa curative ni ati ni ndiracinisite ndi na homa ni nyanjitie kuingirwo ni germs cia icho cia homa na kuguo no nyuire dawa nigetha murimu wehere iyo niyo twitaga curative ino protective ni dawa ya tuhuraga na muno kaingi tuciitaga copper based fungicide ate no hote kuhura ikira murengeti thini wa wahuti maku heho yoka ndi kuona kana murimu woka fungus icio twitaga fungus tikuona hakwinyitirira to ni ciakora kiwarugia kwa already kina murengeti ino ngi curative tuhuraga mahinda maria twathie wakora ati warora kone ria warora kuria gatagati warora mwena inde ukona waru yaku ni ajitie kuata kwa uria tukuga mahuti ni majitie gwikunja ni majitie kugia na relations ni majitie gutani somehow yellowish mahuti macio ungiona uguo umenye wa murimu ni uingirite mugunda waku ni kuhura uri turahura dawa na tutana hura dawa ni twagirirwo kwigitira muno to no tuhura waru dawa nigetha etuike yo ni kuhona na kana okoro ti honu ni twamigitira no na ithu tutigwo na thina ucio kogo ni twagirirwo gwikira nguo iria ciagirire murimi ni agirirwo gukorwo na gum boots ajie na maguru ni agirirwo gukorwo na ofaruru kana kafuti kafuti kana afuroni ni twitaga afuroni ni agirirwo gukorwo na goggles ni undu wa kugitira maitho ni agirirwo gukorwo na kanyamu ga kuhihia kana twikiraga maniuru-ini karia kagitagira ndukahuhie dawa na maniuru maku kuma hau watu akuhura kwi mathama kwi mahinda maria utangihura dawa ndukahure dawa gukiuraga tondu ni ta kuonania yothe uraitirira waru-ini igithambagio ni agirirwo ahura dawa unine mathaa matatu kinya mana gutari mbura yurite nigetha ihote kwinyitirira nigetha dawa yaku inyitirire na ihote guteithia mumera uyu turagitira wa waru undu ucio ungi ni ati ndukahure dawa very early in the morning hindi iria waru ciina ime ritambiriire tondu no toguo tukugaga waru ina mai ni woka warehe dawa ingi koguo urihuraga handu ha inyitirire yothe dawa yaku igaikuruka koguo ndukahure very early in the morning ndukahure gukiuraga ucoke ningi undu ungi wa bata muno kungikorwo kwanyu kwi ruhuho ta guku gwitura riura tukoragwo tuhana ta haha turi gwitagwo kwa mathore waru ungihura urorete na kuria ruhuho ruroima dawa iyo yothe ona kana ni ugwikirite protective gear ni wokumenyua na ukumenyua na mwiri waku ingire ngothi-ini umihihie na maniuru na ingire na njira na ingi nyingi na ingi ona ni gucoka na thutha ingirire gambuti na avuroni-ini wone ni wamihihie ni wamihuthira dawa ona tiguo ubatarite kuhuthira dawa kira kiagirwo ni kuhuthira dawa ni mumera waku wa waru koguo na njira nguhi tugaga uhure against the drift angikorwo ruhuho ruroima mwena uyu wa east uhure kuma east urorete west that is the way it should be done na niguo kwagirire na dawa yaku ni guteithia mimera na njira njega.